Thaa ithatu cia rucini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inooro FM na maya ni mutukwarireirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambiriria guku Nairobi kuria ugitiri ni mugacirithie na njira nene ja na thiini wa kanitha wa Jesus Wina Roysambu guku Nairobi na maobitha a GSU magathikite mihinga barabara ciothe iria cierekagira kanitha-ini ucio niguo guthurima andu aria maraingira mbeu njithi arika ria Gen Z marutite mukana wa kuhithukira kanitha ucio umuthi magitete ikinya ria muthikabu wa kanitha ucio Edward Mwai iria kwamukira mucango wa ciringi milioni 20 kuma kuri President William Ruto. President analeire kuheana mucango ucio no ningi kwiranira ungi wa ciringi milioni 100 mwothe wa kiumia kihituku riria athomete kanitha-ini ucio. Wengine wetu, mimi nikiweko, I am a product of giving to God, and I am unapologetic about giving to God, and I do it on the firm foundation of the scriptures. So, Bishop, katika ujenzi wa kanisa letu hapa, mbali na ile yote tumesema, mbali na kupatiana title deed, mbali na kusema wanajeshi wasimame kando, mbali na kutengeneza barabara, si ndio? Mimi mwenyewe nitatoa milioni 20 kwanza. Alafu mimi nimekubali pia nitakuja tufanye harambe pamoja. Sawa Jesus Wina? Na kwa hiyo harambe niende nipangane mimi na marafiki zangu. Nasikia Bishop? Niende nipangane mimi na marafiki zangu tutafute milioni 100 kuleta. Ni tugukumenyithia mangi maingi maria mareyumiria mwena ucio wa Roysambu oro uria meguthii na mbere makiyumiragia mohoro-ini maitu maria mararumirira. Tukiamba gutigana na icio ni ati mbura nene ni tanyitwo kura guku Nairobi kaunti-ini cia Rift Valley hamwe na kaunti iria cihakanite na iria ria Lake Victoria umuthi, ona kaunti cia Nyandarua, Murang'a, Kirinyaga, Kiambu, Nyeri undu umwe na Laikipia onacio ni itanyitwo kwamukira mbura iyo nene iria itanyitwo kura nginyagia muthenya wa Jumaine ya kiumia turaingira. Riboti ya ruhonge rwa urathi wa riera yugite mbura iyo ningi no itanyitwo gutamba gicigo-ini kia rugongo rwa bururi kumagia muthenya wa rucio. Mbura iyo itanyitwo gukorwo iria ithimi cia milimita 20 na milimita 33. Hayawi imekuwa sasa vile baba amesema. Hayawi leo ni ile siku. Even if Osoro, even if Ichung'wa does not want to in this committee, you must remove me procedurally. Invoking the name of Kimani Ichung'wa to look popular out there. My friend, go and do those things in the County Assembly of Kajiado, not in the National Assembly. Torokone mathikiriria muigeri, muigi wina bata na SHA, muigi wina bata na mundu gwitwo macukuru, muigi wina bata na maundu maya mangi mothe. Ile siasa ambayo ilikuwepo kitambo kwamba mtu akiwa rais na ameshinda uongozi inakuwa kwamba sehemu fulani za nchi zinatengwa, zisiwe namna hiyo. Neru aro ingi muno kwa na thirikari ino ya UDA na ithio twamirwo ya ile ta ma coordinator no muthenya wa umuthi aria ne thirikari nio mararirira kioro. No twi thiini wa bururi tutagathira, Ngai ni atwendete na tutiguthira, oneno miaka iri tigarite tutiguthira, tugo turi o muoyo na no tugakinya tumonie marakara maitu. Tuigire uteti-ini kuria thengia ngwataniro ya President William Ruto na Raila Odinga gukendererwo ni aria mamanyitaga mbaru na banene ya muingi wa Gikuyu-ini yonekete kurarakwo ni ikinya riu na kuga ucio ni uthigani wa kiuteti. Moigite riu ni ihinda uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua ambike ndama ciake cia kiuteti na kuyukia wigiririki. Cokaga mugacokanirira hamwe ni ati rita riri turoka andu acio othe macokanagirira na makerana ati ni tucokanirire
atiriri mathiaga makaria mugambo umwe rekei tukirehe mundu ungi ugukiringana na Kenyans uria mararingana tondu haha andu aya no gutura maturaga matuhurithanagia. Ikinya riu rionekete kuhe Gachagua ngumo hinya na gucangararia njata yake ya kiuteti muingi kaunti-ini ya Nyandarua ukiuga ndungihoka Raila ona angikarugama kuhuranira gituro gia president mwaka wa 2027. Aria ne thirikari neo mararirira kioro na andu aria maturuta matuhorete na matuhumithitie muthenya wa umuthi neo mara celebrate thutha wa gitungati mbura yura kana kia then igoro cinyitane gutiri undu ngitui tiga o undu umwe atetwe thutha wa gitungati. Nĩ matukenetie mwena witũ ithuĩ tũgĩkũyũ no rĩu nĩ mambararia mũndũ witũ gwĩtwo Gachagua kũringana na mũthuri ũcio nĩ atwendia nĩ atũnengera twĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na nĩguo twacoka kũmenya ona angĩũka hakuhĩ na ithuĩ nĩtwamamenya nĩ mũndũ wa kũgarũrũka. Maya makihanĩka Gachagua na thiriti yake matuĩte itua rĩa gũtigĩrĩra atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩgũtungata itĩna rĩmwe rĩa mĩaka 5 ngwatanĩro cia kĩũteti na ciama citiganĩte cikĩhokwo gũkinyanĩria ũndũ ũcio. Rigathi Gachagua akasema yeye ni truthful man. Wangapi wanasema William Ruto ni one term president? Na tutasaidiana, we'll continue consulting, tutatembeleana. Hivi karibuni we are also going to unveil our movement and it's a serious movement. Watu ya mlima wamesema sisi tulienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mtu tukaambiwa tushuke. Sasa tunatafuta gari yetu ya kwenda harusi. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ ũmwe wa atongoria a kĩũteti arĩa makoretwo makĩhotwo ithurano nene na thutha ũcio makaingĩra thirikari-inĩ na thathauria maũndũ megiĩ ũteti. Marauga Odinga akoretwo akĩgĩa na hinya wa kĩũteti nĩ ũndũ wa gũkorwo na matũra na aikia a kura matarĩ ma mũtirika. Odinga atonyete thirikari-inĩ 4 iria ciana mũtoria harĩ gĩthurano kĩa president, ũndũ ũrĩa ũriũkagia ũteti wa kĩoro thutha wa mĩaka 5. Jathani Kamau nĩ aratarĩria. Kuma cagũro rĩa mbere ta mũmbunge wa Rang'ata mĩaka 33 mĩhĩtũku, thabarĩ ya Odinga ya ũteti ĩkoretwo ĩrĩ gacũmbĩrĩ bũrũri-inĩ. O kuma mwaka wa 1997 nĩguo arũgamirie gĩturwa kĩa president rita rĩa mbere kĩrĩa president Daniel Moi yahotire, na thutha ũcio makĩgĩa na ũiguithani wa kũrutithania wĩra na akĩheo wĩra ta minister na ningĩ mwandĩki wa kĩama gĩa KANU. No nĩ macokire makiumanwo mwaka wa 2002 kũrĩa Odinga anyitire Mwai Kibaki mbaru, na thutha wa mĩaka 2 na nuthu makĩhĩtania kũrĩa macokire kũng'ethanĩra gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2007 kũrĩa Kibaki yahotire. Kuona gĩthurano kĩa tuthũrire ngahĩha bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria gũthondekwo gwa thirikari ya ũrũmwe wa bũrũri, Kibaki ta president na Odinga ta prime minister. Thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2013 na 2017 Odinga nĩ ahotirwo nĩ Uhuru Kenyatta, kũrĩa mwaka wa 2018 magĩire na ngeithi cia gĩceceng'a na Uhuru. Nĩ ngeithi ciakinyire nginya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 na Uhuru kũnyita Odinga mbaru thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kũrĩa ahotirwo nĩ William Ruto. Kumania na hau thirito yake na Ruto, ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua na Kimani Ichung'wa gatagatĩ ga atongoria angĩ thirikari-inĩ ĩkoretwo ĩrĩ ndũrũ, na rĩu Odinga nĩ arĩkĩtie kũingĩra thirikari-inĩ. Na tumewaambia ile vitisho walikuwa naye ati ndio wapate serikali nusu mkate haitafanyika tena, haiwezekani. Na hawa watu nitawakalia ngumu. Uliuzia wengine wa uoga watoto ya Serra. Hii ni chuma ya zamani. Venye watu wa Kiambu na Githurai wanasema mambo ya nusu mkate, mambo ya handshake, hiyo hata hiyo kitu wanaita inclusivity. Inclusivity is another name ya handshake. Nĩ ndeto icũngĩrĩire maoni ngũrani kuma kwĩ mũingĩ, gũkũ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka akiuga nĩ ũkunyanĩri mũnene. Ni Mokaya Walter, kiongozi wa vijana kutoka eneo bunge la Molo, Elbagon Ward. I just want to believe that if at all wameshikana for the good of Kenyans, tunafaa tuanze kuona matunda as soon as possible. But from history, kushikana kwao imekuwa ni kujipanga ili kuweza kujipatia nafasi za kisiasa. No juge timwego na hanini, tuona bica njũru. Handshake or no handshake, Gachagua will go home. Gachagua augĩte Odinga akoretwo arĩ na hinya mũnene ũteti-inĩ wa bũrũri kuma na kwĩbanga kĩũteti. Huyu mzee anaitwa Raila Odinga. He has never been president, but he is in every government because of the quality of leaders. Anapeleka parliament and senate. Sisi tunaenda tunaokota anything. Tukipewa pesa kidogo, mnapata quality ya
leaders iko chini. Ngerifuatara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tumurike ciĩgiĩ atumia kũrĩa atumia thĩ yothe handĩ ya arũma nĩ manyitaga itemi inene harĩ kũrũnga mĩtũrĩre na mĩikarĩre ya arĩa metanĩtio nao, na atumia makoretwo makĩũmba ikundi ngũrani iria cimahotithagia gũkombanĩra mbeca cia gwĩkũria hamwe na kũigithia, na kũhĩtũkĩra metungumania maingĩ atumia mathiĩte na mbere kwandandũra mĩeke yao ya kwĩmathĩra, ũndũ ũrĩa ũmahithĩtie gĩtĩo na gũtambũrwo matũũra-inĩ nĩ mwandĩki witũ Nyambura wa Mũirũrĩ uramurika ciĩgiĩ hinya wa mutumia. Gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi tũtambũrũkĩte kinyagia ibanda-inĩ cia irio na matunda kũrĩa tũrakora airĩtu na atumia marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya gwetha ũboco wa o mũthenya. Turacemania na Salome Wanjiru ũrĩa nĩ mũrutwo wa college na oho mwendia wa matunda. Kũringana na Wanjiru arutaga wĩra ũyũ nĩguo ahote kwĩrũgamĩrĩra rĩrĩa arĩ thukuru, ũndũ ũrĩa ũtakoretwo wĩ mũhũthũ. Kwĩrĩ moitaingĩraga nĩ thomagĩra kothi ya njuĩrĩ, hair and beauty. Kwere moitoka kwere mwethia cukuru mathina ni maingĩ tũtingiuga ni manini tondu no uke haha urehe matunda mau mage guthie mathuke. Oho ni turakora Catherine Ndenya ũrĩa wĩtirĩtie marũrũ ma kũhĩa nĩ mwaki hamwe na gwĩtihangia twara agĩkera nyeni. Na wa Ndenya wa kũruga irio mĩbuteti-inĩ ya barabara aratwĩra nĩguo ũmũhotithĩtie gwakĩra aciari yake nyũmba na oho kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Hii kazi yangu imeniwezesha kuinuka kama mwanabiashara. Kunjimedei nilikuwa kidogo naanza na mfuko moja ya chapati lakini saa hizi imeinuka. Nisaidia kusave nikajenga nyumba nyumbani na pia kukomboa nyumba mahali naishi. Mimi naweza himiza wanawake wote mahali ambapo wako kunjituma kwa kazi, kunjitolea, wasione haya wakifanya kazi ya kujiajiri. Mĩario-inĩ yake Cecilia Wanjiru ũrĩa ũhotete kwandĩka wĩra airĩtu angĩ atatũ augĩte gũtirĩ wĩra na kawĩra kuona ona thengia wa kĩambĩrĩria gĩake kĩnini moritũ ma kũiganania biacara na famĩlĩ, rĩu kũrĩ we gũthomithia ciana ciake nĩ ũndũ ũtamũritũhagĩra. Ehotithĩtie gũkũra tondũ nona rĩu thaa ici nditegemeaga mũndũ nĩ nditegemeaga. Ciana nĩ ndĩrethomithia no hote gwĩthomithĩria thaa ici na njĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe gutinda ngithumbura mundu. Mĩario-inĩ itũ na atumia matũũra-inĩ metungumanagia gũtigĩrĩra mĩtũrĩre yao nĩ yahũtha, ũndũ ũrĩa ũhotithagio nĩ aingĩ yao kũnyitanĩra ikundi-inĩ cia ngumbato. Atumia kuma kaunti ya Nyandarua nĩ matarĩirie ũrĩa gĩkundi kĩrĩa kĩanjĩrĩirio nĩ mũmbunge wa kaunti ĩno Faith Gĩtaũ kĩmateithĩtie kũhũthia mĩtũrĩre na oho gĩkamahotithia gũkorwo makĩamũkĩra mathomo. Kenu nĩ mheshimiwa Faith gũtũcokanĩrĩria hamwe ta atumia a Nyandarua nĩ tondũ nĩ akoretwo agĩtũteithĩrĩria na mbeca cia GAF iria ikoretwo igĩtũsupport ikundi-inĩ citũ. Nĩ tũkoretwo twĩkũrĩtie na mbia icio tugakorwo tũgĩthomithia ciana citũ, tugakorwo tũgĩthiĩ merry go round na tukahota gũkũria mĩciĩ itũ. Tũgĩtambũrũka kaunti ya Kiambu, atumia matarĩirie kũgerera ikundi ciao nĩ mahotete gwĩkũria na oho gũthomithia ciana ciao. Tuhotete ku-invest tukagũra nginya mũgũnda nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ ikundi. Mũtumia angĩkũrio etĩtwo gĩtugĩ kĩa bata harĩ we mwene na kũrĩ arĩa mamũrigicĩirie. Ngĩribotera Inoro FM niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Inoro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tũtirihire nja ya bũrũri kũrĩa andũ 25 nĩ makuĩte bũrũri-inĩ wa Ukraine kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ithatũ cia rĩera-inĩ iria citabanĩtio nĩ mbirarũ cia Russia. Tharĩkĩra ya mbere ĩtabanĩtio gĩcigo-inĩ kĩa Donetsk kũrĩa andũ 11 marakuire, 20 na hamwe na ciana maratigwo na nguraro. Tharĩkĩra icio ingĩ cirabatĩra tabanĩrio gĩcigo-inĩ kana icigo-inĩ cia Kharkiv na Odessa kũrĩa andũ 10 na marakuire na wangĩ 13 maratigwo na nguraro njũru. Na igero ihanĩkĩte ndukũ-inĩ kuma President Volodymyr Zelensky ahũndũka kuma mabũrũri-inĩ ma Amerika na Ngeretha gũcaria ũteithio wa matharaita ma kĩmbara. Riboti kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ukraine yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 3 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 4. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro shesheni hakuhĩ nawe.
wa Kimuri. Tukahoya. Ngai munene na Ngai mutugi ne twakira kibere ya gite kya unene ne twakwabararia. Tukagosha Ngai live. Tugathoma ciraki. Mariko maigaga ndukahitirie muingi niguo ndukeimithia gitio gatagati-ini ka andu. Ngerekano nayo. Na hingura ikona Bible yari njega muno yakavitwo na rũa na nĩ yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa mũtumia na rangi wa ngoikoni na mũtumia arakarĩte mũno akĩhiũkĩrwo na akĩanĩra mũthuriwe na akĩambia nĩ akĩmenya ũrĩa mũhiũkagĩrwo atumia. Icio ciothe no wandire ũgũrĩre Bible gaitari na kiuma na agĩtigania mũthuri wake na agĩthiĩ akiuga ciaigana nĩ ciaigana. Kiuno komita. Yo inyuĩ mũrasponsor nĩ wega na tũinage rũrũ rwa Queen Jane na nĩ honokete by the way Jesu nĩ mwathani. Na matuine no ndĩrathiĩ na ngathiĩ na Jesu nake Jesu ndakandiga. Guka nĩ ndarega. Nĩ ndarega ongorĩre nyũmba ngĩrĩrĩ chua. Tukaigua kiugo. Na ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai nĩ aracaya arĩ igũrũ akoria atĩrĩrĩ andũ arĩa matuaga matua ma gũikara marĩa thingu-rĩ kaĩ mathire. Kanitha wa Kimuri kĩa Inooro na mũturi wa Mũirũ. Hello, ũhoro waku? Nĩ mwega. Rahabu kwerwo atĩa wĩ mwega? Rahabu ndarĩ na ũru. Ngetagwo Rahabu. Rahabu Njeri wa Njoroge. Ngai mwena ũrĩkũ Rahabu witũ? Kĩnangobu. Kĩbĩbĩri. Ndetagwo Mawingi. Niĩ njĩtagwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa Mũirũ-ĩ. Ndoiga rũcinĩ rũrũ ndokere Rahabu-ĩ. Rĩu rĩ mwarĩ wa ithe witũ Rahabu Njeri wa Njoroge niĩ ndakũrokera rũcinĩ rũrũ ngũkwĩra mũico ũyũ wa mweri wa ĩrĩ atĩ Rahabu Njeri wa Njoroge wa kũrĩa Mawingu Kĩbĩbĩri niwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Oi mwathani Ngai arogocwo Ngai arokumio hĩndĩ ciothe nĩ tondũ nĩ ekinyagĩrwo nĩ mahoya ma andũ akega mũthamaki wa thayũ. Amen. Na nĩ tũgũkwĩra ũrĩa ũkĩona mbia ciaku na nĩgetha maũndũ maku magĩre na Ngai mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe na thengio nĩ gwathĩka. Nĩguo ameni. Na ũgĩtinde wega na ũgeithanie. Ngai wa muoya mũrathime na mũtũria. Nĩguo. Rathima Inooro na rĩtũre. Amina. Amen. Nĩ sekendi rĩu tũratara ngwĩtĩre ciringi mirioni 1.5 na ihenya gũranga vocha yaku kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke kiugo Inooro na no ciringi 100 nĩ niĩ ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings. Rĩu matirĩrĩ arĩa tene watũraga na ngima gĩtheri atĩ megarũrĩra no cabaci ko tarĩ wacemania na pasta cia Santa Lucia iria rĩu irahũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wega na kaiti rĩu ciokaĩ kuma wa 98 tũkoretwo na Santa Lucia pasta. Atĩrĩrĩ wendaga gũkorwo gĩtambia gĩkeno gwaku na njĩra ĩrĩkũ ndũreke muonae kanyamũ kageni metha-inĩ ndũreke tũcemanie ngwĩre wega na wagĩrĩru wa Santa Lucia pasta o tũgĩthĩrĩrĩka mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana mwambĩrĩrio nginya gatano. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro. Luku wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ndaigua twarĩ handũ harakwo. Ndĩ mjengo-inĩ. Ũkoragwo ũrĩ foreman kana mũndũ wa moko kana mwene? Mason. Fundi wa mahiga. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Kĩrĩnyaga. Wĩ Kĩrĩnyaga handũ hetagwo atĩa? Gakuo Kutus. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa? Nĩ wahotana ciringi milioni 3. Wow, Mungu wangu. Ala. Hata nimestuka. We niwe wahotana ciringi milioni 3 kwa Inooro. Thank you. Inooro rĩtũre ũima. Kwanyu hasa nĩkũ? Tone Kagumo, Kangaita town. Ingĩũka Kangaita ngũria kwao. Manjĩtaga Marũgũ kũu. Tondũ nĩngagũcerera wĩ ta mũhotani wa milioni 3 kwanyu rĩ. Ngoka kũ? Njikaraga Ngũrũvani no mũkire o Ngũrũvani. Nakuo Ngũrũvani andũ magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga Rasta. Ũrĩ mũras? Nĩ mũrasta ũyũ. Ona rĩu njuĩrĩ wĩ nayo? Na bamĩrĩ ĩrĩ o kũu kana marasi matiambaga gwĩka atĩ? Marasta makoragwo na nginya bamĩrĩ. Mũndũ gwĩtwo Mkombozi nĩ ũmũĩ? Ĩni. Wauma wĩra ũgere hake ũmwĩre nĩ ndauga ũnyue cai na kĩrĩa ũkwenda nĩ ngoka kũrĩha. Thank you. Mũthenya wa Tuesday ndũkanathiĩ wĩra nĩguo ngagũcerera. Thank you. Nĩ sekendi rĩu tũratara ngwĩtĩre ciringi milioni 1.5 na ihenya gũranga vocha yaku kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke kiugo Inooro na no ciringi 100 nĩ niĩ ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings. Get the most of these limited time offers only on Citizen Duka, the home of discounts.
Get 2 kgs fishery rice from 605 to 499 shillings, 12 pieces of milk from 720 to 564, washing powder 1 kg from 238 to 159, and 1 packet of 10 tissues from 455 to 299. Simply dial *487*5#. Choose your product, pay, and pick up at your nearest Quickmart supermarket. Hurry! This offer ends on 13th of March. Nyeni cia green iria cie mathangu marie ni icamaga wega ingirugwo uria kwagirire. Ongerera hoho, karati na nyanya niguo igie na rangi muthaka, kitunguu saumu, dania na itunguru niguo igie na mucamo mwega. Na to mucamo mwega tu, ni makagia na ugima mwega wa mwiri. Rumirira Food Fit thiini wa Facebook. Kwa meza twaweza. Uhoro waku? Nikwa muno. Wetagwo Danierio. Ndumukiarie. Kwanyu niko? Gwitu njikaraga na Ivasha. Handu hetagwo atia? Kayole. Magwetaga ithe wao na hau. Ithe wa Njeri. Riu ri nani njetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro. Thengio muno muturi. Riu ithe wa Njeri kana Danieli ndungu wa kiarie ri. Ndirakuhurira thimu tondu na ni wathikire. Na riu ndoka gukwira we rucini ruru wa umuthi niwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Thank you God. Hallelujah. Ni thengio gwe Ngai. Amina. Nitakenera Ngai muno. Niguo. Na Inoro. Niguo. Na njuge riture. Ukirathimo no tinde wega. Ona inyuetaguo. Niguo. Thank you muno. Asante sana, God bless. Thank you. Ni sekendi riu turatara gwitire shiringi milioni 1.5 na ihenya guranga vocha yaku kugerera paybill number 525241 account number wandike kiugo Inoro na no shiringi 100 nini ndiroka gugwitira 1.5 million Kenya shillings. Muikari wa Embu na matura maria marigiceirie wi munyiti ugeni mucio wotu ginotana ugienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa afisi itu Embu Town Mama Kagao Hardware Shop tuhurire thimu 0721 648 385 kana 088 317 32 warie na Samuel Jeru muikari wa Embu. Karibu mucio uyu wotu ginotana Inoro shesheni hakuhe nawe. Ni sekendi riu turatara gwitire shiringi milioni 1.5 na ihenya guranga vocha yaku kugerera paybill number 525241 account number wandike kiugo Inoro na no shiringi 100 nini ndiroka gugwitira 1.5 million Kenya shillings. Ni kanitha wa Kimuri kia Inoro ngata ya Ngai muturi wa muiru marugo matano makanitha wa Kimuri kia Inoro irungu ria gatano na ria muthia wi bara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimuri kia Inoro ni na niguo kuri na ni irungu ria gatano na ria muthia ni ku finish kumaru ni na nigetha maundu makorwo mari mega muno. Mama Kerebo, Joan Shikio, Mama Ketaraji, MC Chris Waithania kuria kivishoi na matura maria marigiceiria nto twaranite wega na tuthiete wega itwa marigitine ndakuona ona toguo ningi maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe tugathe Ngai guku ni kwa Inoro gikuririkania ati no ndagika tu 29 ciatigana ndagika 29 ciatigana 1.5 million ndicietanire gura vocha ciaku ni ndagika cia muthia ni guthara na mai na thambiri ndagika ya muthia no ikuhonokia paybill number ni 525241 account number wandike Inoro weterere milioni 1.5 nenie ngugwitira rucini ruru rwa umuthi ndagika 29 nicio ciatigara. Na ukigutuka kuria gwa Citizen Duka na kune kuwa wina kanyaga ukorwo na manatitharu kigura indo na thogora mubashire ni *487*5# na ni ati ukaigira duka-ini ya Quickmart ukagura kiria urenda na thogora mubashirire na ni ati leu *487*5# urari hakiri uri kiria urenda duka-ini ya Quickmart wi hari uri ukerwo duka-ini ya kwiri ya Quickmart ri ukwe indo ciaku na nikio turoiga Citizen Duka, your home of discounts. Asante sana na tugithi na mbere na kugatha mothe ina kwambararia matheru na kumwira ni wega maundu-ini mari mothe tondu ni aturirikanite ni aturumbuitie shosho wa ruhio ona subshivu gwetwo Njuguna no agituma pore kuri family ya Steven Kagiri Jehia agakihoerwo gathaithi kathorekia cokia thikwo Gatina Village aramithi pore sana kuri family iyo mahinda ma marito makihana maithori Jenga wa Kenya Power no turaga wa Kenya Power Jenga kwerwo atia geithania muno makiria no geithike
Asanti sana na tuthiete wega uguo na tukirikagiriria ndirenda riu nyambe kunengereria mix muo fire no rikane nginya ithaa riri twina kihonoko mita riu ni wega uikare standby na toguo ningi kuririkania ni ndagika turatara cia gutarana mai na thambiri ni tondu ciatigana o ndagika 27 ndagika 27 ucio ngauthani maita na seconds nicio ciatigara tugayane mai na thambiri ni sekendi riu turatara gwitire shiringi milioni 1.5 na ihenya guranga voucher yaku kugerera paybill number 525241 account number wandike kiugo inoro na no shiringi 100 nini ndiroka gugwitira 1.5 million Kenya shillings na maudo makagira okwagira muno makeria na nindona team blessed and favored Joki wa Karishi Boro wa Pipeline Mere wa Ithera Mwangi Christine Mwangi Olivia Kevas Virginia wa Boisera Sara Nganga Jenu waiga jokana Jabura Kike Modorefti Savashino Memwari wa Geshoke Gerard Maina Magothe wa Dego wa Piusi Joro wa Gituro Duncan Gathogo Pauline Bugushe Roja wa Nyama John Murani Zakaya wa Subuki ya Mirego Kife Paris John Mere Mwaura Jenu wa Githurai Buda wa Maiwer Bagon Josephine Kahora wa Mwago Mwororo wa Kamau Masemuge DJ Nje James Mwagi Varini Nyabura Nancy Joyce Kim Mere Mungai Samuigai Primax Happiness Zak Master Joki Dongo Anita Gal Morini wa Jiko Benard Mureithi Muturi Johnny Kahedi Menagnes wa Shira Purete Gatonye Puyaka Samuel Maina wa Mataiga ona Muthuriti Koge wa Duhu Esther wa Boy John wa Riri Elizabeth Mathege Muheshi Jeremia Themedweke ye Mofa Richo Jega asanti sana tugigithie wega na mbere na tugitwara no wega na tukiomaniriria na tukihoka mwathani ru DJ Mark George Musapiri haha in the mix gutuhe mix mwaki mix muoto maudo magira kwagira muno makeria na muiroro wako Muthai nimesalimika asanti sana Niseke dire uturatara gwetire shiringi milioni 1.5 na ihenya guranga voucher yaku kugerera paybill number 525241 account number wandike kiugo inoro na no shiringi 100 nini ndiroka gugwitira 1.5 million Kenya shillings Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. DJ Mark George in the mix. Niseke dire uturatara gwetire shiringi milioni 1.5 na ihenya guranga voucher yaku kugerera paybill number 525241 account number wandike kiugo inoro na no shiringi 100 nini ndiroka gugwitira 1.5 million Kenya shillings
ngaciumburia mũgũnda mũgima niĩ ngakiumĩra itare na magetha ũigwĩka atĩa Mwathani ndahoya ũhe kĩmera Ngai ndakuhoya Baba ũhe magetha Mwathani ndahoya ũhe kĩmera Ngai ndakuhoya Baba ũhe magetha gũkua ngoro mahanda makinya ngakĩhanda rĩngĩ na kĩo kĩnene o rĩrĩ ciamera ngagĩa mwĩhoko riũa rĩgakana kana itũngũrũ mũgũnda mũgima ũigwĩka atĩa ndirikana Ngai Baba ũhe kĩmera Mwathani ndahoya ũhe kĩmera Ngai ndakuhoya Baba ũhe magetha Mwathani ndahoya ũhe kĩmera Ngai ndakuhoya Baba ũhe magetha. DJ Mac George in the mix. Nĩ sekendi rĩu tũratara gwĩtĩre ciringi mirioni 1.5 na ihenya gũranga vocha yaku kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke kiugo Inoro na no ciringi 100 nĩ niĩ ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings. Na bataraitha igakĩagĩra mũno ngagĩa mwĩhoko itanaruta kĩro Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. In the mix, asante sana. Mitambo-inĩ ya Inoro FM mũciĩ wa tũginotana na nĩtũthiĩte wega nĩtũtwaranĩte wega nĩtũragatha Ngai ona nĩ harĩa tũkinyĩtie ta Inoro FM na rĩu mwago maita mwago thĩinĩ wa tabarĩra citũ itiganĩte nĩ tondũ rĩu nĩ atĩ ũmũthĩ ngĩrĩkĩrĩria kanitha wa Kĩmũrĩ thaa 4 nĩ atĩ team ya Praise and Worship tũgũterefone Nyox wa Kata kuma thaa 4 nginya thaa 7 akĩrĩkĩrĩria thaa 7 tabarĩra ya Ngogoyo na GVN 048 kama wa Kang'ethe aingĩre mĩtambo-inĩ kuma thaa 7 ĩrĩkĩrĩre thinacara cia hwainĩ ũmũthĩ gatagatĩ ga thinacara cia hwainĩ na thaa 1 hwainĩ kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro FM ũkĩreherwo nĩ Jeff Kuria rũciũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tabarĩra ya kũihũria rĩambagĩrĩria thaa 8 nginya thaa 10 nĩ Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira tũrĩkorwo tũkĩnyitanĩra nao nayo tabarĩra ya showa ũrĩrehagĩrwo nĩ Njũgũna wa Wairimũ na Karwĩmbo Mũkũrinũ kwambĩrĩria thaa 10 nginya thaa 2 cia hwainĩ usicheze mari uikare ha mitambo-inĩ turore maundu maku wega ni na gukagira kwagira muno makiria tugitwaranaga tukiumanagiriria tukiokaga Mwathani tugitikagia Mwathani tamakare uciatigana ndagika 19 tamaka ndagika 19 tu 1.5 million ithie no gukorwo niwe ukorwo kihotana ni ndagika turatara ngunengererie ciringi mirioni 1.5 gura vocha yaku riu kugerera paybill number 525241 account number wandike Inoro na no ciringi 100 ngwitire ciringi mirioni 1.5 ni ndagika 19 igithira 1.5 million ni uragura vocha yaku kugerera kuria gwa paybill number 525241 account number urandika ritwa Inoro ugeterera mirioni 1.5 ndagika 18 riu igithira niko kangunengereria 1.5 million igucenjeria muturire na ndukiona jam kuria gwa patapata.com mutiri kwino maundu mega muno patapata rifaro uratumira mundu link yandikithio gacokerio igana na ni ati ndigatha ko ni mutakite me kominena na patapata.com ne tukienega telefone ni BCLB license number 447 Brandiniu reke ngurigitharia rwe haha rwandirikania horo wa thaburi ya igana rĩa ithatu ngoro yakwa gatha Jehova gwata kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa na ndũkanariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe Mwathani anagwĩkĩra atĩ toka ũndũ kamwe toka ũndũ kanini kwa maũndũ maingĩ Mwathani anatwĩkĩra na atwĩkĩire na egũthi na mbere na gũtwĩkĩra na egũthi na mbere na gũtũkinyĩria nĩ tondũ rĩu twatuĩka akũgoca Mwathani twatuĩka kwambararia Mwathani Ngai witũ no arĩũkaga Ngai witũ no arĩgomanaga na mabataro maitũ Ngai witũ no arĩtũrũmbũyagia no arĩtũhotanagĩra no egũtũnyamarũra hatirĩ ũndũ ũngĩ ona tũkũina rũrũ na nĩ brand new ndigwĩcia nĩrũninĩte thikũ igĩrĩ rwĩtagwo ihaki kana ihaki rĩa ngatho rũinĩtwo nĩ Kezia wa Kariũki mĩtambo-inĩ ya Inoro FM mũciĩ nĩ wa Tuginotana oh yes
na kĩonoko mito bado gũkũ nĩ kwa Inoro ona Nyoksi wa Kataru kanitha arĩthomagĩra gũkũ mũhothi nĩ niĩ arĩneaga ngathi ingĩhothaga million Kenya shillings. Thegio igĩtĩ-inĩ gĩa kwĩyokia ngatho etagwo Ngezia wa Kariũki rũmbo rwĩtagwo ihakĩria ngatho gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wa Ũtugi Notana na hatirĩ nganja nĩ kũ-finish Kumaro Arisa Shi wa ihenya wageshika vyo Kaugal. Asante sana na tijaja Kins Mwangi wakwa Beni thegio mũno ũrathimwo nĩ Mwathani tũgĩthiĩ wega na mbere tũgĩtwana na Ruse wa kũmbũka nĩ ndakuona thank you mũno makĩria rĩu itigarĩtio ndagĩka 12 Yeni na nigetha 1.5 million ikorwe kĩthiĩ paybill number ni 525241 account number wandĩke Inoro weterere ũhotani ona nĩ ndakuona Mũkundi Savia na ũkanjĩra kũrĩ family ya Mũkundi Mathu rĩu magĩtigĩtwo nĩ Rĩa Wangari wa Mũkundi na nĩ atĩ nĩ mũtumia wa Theresa Raz Mũkundi Mathu na nĩ sister in love wa Wachira Mathu na twakĩikana family na makamũhurũkia Tuesday mweri 11 wetatũ no mũthenya 10 kwĩna memorial kũrĩa PCA Unity Church moja tu rĩu hatirĩ nganja na hatirĩ ũndũ ũngĩ Joan Kamau nĩ ndakuona wĩthĩka Revival Hospital Ngai ũrĩa ũhonanagia wamũkĩre ũhonio wĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ no gũkwĩra ndagĩka nĩ 11 ciatigara 1.5 million ithiĩ igũra ngavoja ciaku ndũgakome ndũkeohe na jamu paybill number ni 525241 account number wandĩke Inoro
Riu turatara gwetire shiringi milioni 1.5 na ihenya guranga vocha yaku kugerera paybill number 525241 account number wandike kiugo inoro na no shiringi 100 nini ndiroka gugwitira 1.5 million Kenya shillings. Na nä honokete Jesu nä mwathani na matuinä ngathi na Jesu ndakandiga ihinda rĩa kĩhonoko mita wĩte kamũcemanio na wĩthuthu nĩ tondũ thĩna tũtũra kũrĩ andũ aingĩ marĩ kĩũnũhu mũno andũ mũndũ no eke kĩũndũ nginya ũrigwo kana mũndũ ũcio intention kana matanya make moima marĩkũ kwĩ andũ monuhaga arĩa angĩ kwĩ andũ manonuha indo cia andũ arĩa angĩ makonuha na maũndũ marĩa mangĩ makonuha ciana makonuha arĩa angĩ metainwo nao no kĩũnũhu mũno makĩria na kĩũnũhu ti hĩndĩ kĩambia nĩ ũkũririkana Kaini na mũrũ wa nyina Haviri Kaini akĩonoha Haviri tu nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo igongona rĩa Haviri gwĩtĩkĩrĩka rĩa Kaini rĩkaregwo nĩ ũkũririkana Abimeleki agĩgata Isaka amwĩra nĩ agĩire na hinya mũno magĩkomana na arĩithia kũrĩa Gerari ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 26 kuma mũhari wa 20 kuthie na mbere ni ugukora nginya makĩingatana na maũndũ marĩa mangĩ na ithima nĩ citũ na ikarũĩrwo na maũndũ marĩa mangĩ na andũ manonuha na andũ nĩ akĩonuhu mwathani arotũteithia tũtige gũkorwo tũrĩ andũ akĩonuhu ihinda rĩa kĩhonoko mita ti wega kũnuha mũndũ wĩte kamũcemanio na wĩthuthuria ni nĩ tondũ kĩonuhu rĩ nĩ gĩakĩ rorwo original nĩ rwa Waithaka Mboshe ũyũ etagwo Waithaka wa Jane nĩ honokete Jesu nĩ mwathani tũtige kĩonuhu na ciatigara ndagĩka 10 1.5 million ndĩ-inĩ ane ndiroka ngũhoere manyejagira irayu ayakenyia buti manyejagira riari Jehova gĩkunderia nĩ sekendi rĩu tũratara gwĩtĩre shiringi milioni 1.5 na ihenya gũranga vocha yaku kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke kiugo inoro na no shiringi 100 nĩ niĩ ndĩroka gũgwĩtĩra 1.5 million Kenya shillings. Ukitwara rumande ciana ciakwa iria thina ukiakanirira ngayakiraganani manyenjagira iraihu ngayakenyia buti manyenjagira riari Jehova gĩkunderia Maina two bros ngeithĩria sakikana ibasa rĩu ndorete ngona ũrĩa ingĩka thũ ciakwa nĩgetha magĩkene no ndĩoire ndĩite nyue marathioni nigetha magĩkene ndacoka ndatarania ngaririkana andũ akwa kĩũnũhu kĩu kĩanyu nĩ kĩa mũnyaka wakwa kĩrĩa ndĩrĩa hwaĩ-inĩ no kairiki ũĩ kĩrĩa ngarĩa Decemba no Jehova kamenya kĩrĩa ngarĩa mwaka ũngĩ no kairiki ũĩ manyenjagĩra iraihu ngayakĩnyia buti manyenjagira riari Jehova gĩkunderia Wambui wa Nyondo mũtongoria wa yuthi Mũrang'a ũrĩa ndorete thino andũ no magũkekie ũkĩaga ũgĩ mũingĩ magũkekie ta mũtĩ matige wang'aũka thutha-inĩ mathekage makiugaga ka mũndũ ithe gatiakuire mandwaraga morithi nĩguo mũnyararithie ũkĩndwara igoti-inĩ ciana ciakwa irie thĩna ũkĩndwara rũmande ciana ciakwa irie thĩna ũkĩakanĩrĩra Ngai akĩreganani manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩari Jehova gĩkunderia yes nariuma ihinda rĩega mũno ana rĩa magegania rĩa kĩhonoko mita gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wa Ũtugi no Tana
ria kihonoko mita wite kamucemanio na withuthurie. Oh yes. Eni na runera ndirenda nguhoere nigetha ndagika 6 iguka ngorwo ngikune milioni yaku na thuru nuko ndeka kugura voucher cia muthia uikare handu hena network wibange wega. Paybill number ni 525241, account number wandike Inoro weterere 1.5 million. Luce duta ni ndakuona ona toguo ningi ni ndona muthuri ugwitwo Mwarimu Zabron Mushiria ndi kuria mwena wa Kirinyaga. Ona Joseph Githinji chaplain, Pastor Joseph Githinji, KAG East University chaplain. God bless you na gwike maundu mega na motugi ona mama gegania ugitungata Saromo Fresh mitiviri area no washoka mitambo-ini. Karibu sana ona Michael Jogu wake vere gwithekio muno makiria nkere uguhoere ona jenu wa best ways. Ngai mwega na ngai mutugi ni tukugosha muno tukwambararia tugukumie ona tukwira ni wega no wagireire maundu-ini mari mothe guturirikana gutumenyerera gutuonekanira gutuhotanira uikarania na ithwe mahinda maya mothe tu maha Mwathani Ngai na watwariria na njira nene na magegania na tukuhoka ni tugweterera tugithi na mbere na muturire no tungata. Riu Mwathani Ngai ona ni ngwenda kurekerwo ekore handu ndoima nja ya uhoro waku maundu-ini mari mothe. Mwathani Ngai thengio ni ciama irio turingeire ni tuwe Mwathani Ngai mbura ni guthi na mbere na guturiria ni thengio gika uguo Mwathani Ngai. Na riu tweneana na kuri we Ngai utumiririe twikire hinya utuhonie utuhe thayu utuhotanire ututoranirie tuthondekere njira kuria gutari tukiba tukihunduka ukorwo hamwe na ithue uturangire utumenyerere uririkane bururi witu urumbuye mihuko itu Mwathani Ngai igie na kindu na nigetha twigomanie muturire uyu aria matari mawira magera mena mutetari ura kumararuta meshie family hiko singles ona matari cia no marathime nacio na ramena cio ikure kiendagwo niwe na andu Mwathani aria ritu mohoke wega. Mwathani karania na ithuri kana na aria meja wa bururi Mwathani tuonekanagira ikero-ini ciothe na maundu-ini mari mothe ona Inoro Mwathani uririkane no rike maundu mega utwaranage na ithue na uikarage na ithue no thiage na ithue ona utoranie na ithue. Riu hamwe na macio mothe kwina mangi maingi matangigweteka Mwathani etekera gutuigua etekera gutuhingiria etekera gutuonekanira etekera guturumbuya etekera gututira githithi giaku gia tha utume tugie na thayu ona uturathime. Ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai the ona ria Muriu ona ria Roho Mutheru. Amen, amen, amen. Ariu ngumuneana moko-ini ma Ngai ucio mwega na mutugi amurumbuya muonekanire amuhotanire atwane na inyue ikare na inyue athiage na inyue atindanie na inyue na atwarane na inyue na aturanie na inyue riu na hingo ciothe nakio kirathimo kia Ngai the na kia Muriu na kia Roho Mutheru giikarage na inyue githiage na inyue na giture na inyue riu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen, amen. Ritwa ria Mwathani Ngai witu rirogocwo na rirwambarario. Reke nguhe ndagika icio 3 ciatigana ukorwo wagura voucher ciaku na nigetha ndoka no gukune ciringi milioni 1 yaku na nuthu na ni ati korwagira maundu-ini mari mothe ugure voucher yaku. Paybill number ni 525241, account number ukwandika ritwa Inoro na weterere uhotani wa besha farifari shiringi iginegi shiringi milioni 1 na nuthu. Barikiwa nayo. Tomanga
na hatire ngaja na hatire ndungi gukone ngoi noro mucie ni wotuginotana he mundu mukenu muno ni gucoka kwa Inoro John Praise wa Weru na Jothe Fatima Sharia na tija bitirethi riu jetekeria nyambe ngunengere mbia ciaku na nigetha ngũgũtige no ria ukorwo gigutereva muthenya wa umuthi na maundu magaikorwo mari mega wega muno makiria ariu na hingo ciothe tene ona tene. Yes, uhoro wa nakinya hau na kwana ikara oguo ni ati riu ni ihinda ringi na ni mweke ungi mwega wa gukorwo gikunengera mbeca vari shiringi ingi negi shiringi 1.5 million Kenya shillings. Na tondu namba ni nyumu na kere yes, na nigetha maundu makorwo mari mega na gukagira okwagira. Hello, horo waku? Ni kwega biũ. Mwathani agocwo. Agocwo biũ. Ndiretha madam wetagwo Florence. Nĩwe mũraria nake. Florence wetagwo Florence yo. Florence Wangari. Florence Wangari we mwana ũrĩkũ to niĩ ndĩ Nairobi? Ndĩ Makutano. Makutano ma Mwea kana ma Sagana? Ma Mwea. Ma Mwea, haya wĩkaga atĩa Makutano? Niĩ ndĩ mwarimũ. Haya ũthomithagia kũ? Kamenje Primary. Atĩka? Kamenje Primary. Kamenje Primary. Uthomithagia arutwo grade kĩ? Grade ciothe. Ciothe? Ni tondu he kana gakwa kĩhau ndĩrenda ũkarehe nĩgetha ũgĩgathomithie. Karehe. Ni rĩu rĩ njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Nĩ ndakũrokera ngũgeithia nĩ njũĩ mũcirika wakwa wa kanitha wa Kĩmũrĩ. Rĩu rĩ wa kerĩ mwarimũ Florence rĩ. Ndoka gũkwĩra we nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Oh, thank you. Ngai agocwo. Amina. Inoro rĩro. Ameni. Asante sana. Rĩu ndũgũgĩthiĩ kanitha kana nĩ ũgũthiĩte? Ona nĩkuo thiĩte. Nĩkuo thiĩte ũthomaga kũ? Gathoreki. Rĩu ũgũthiĩ ũgĩcokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩakuonekanĩra na ũgeithanie. Asante sana. Nimeshukuru sana. Karibu, asante na ubarikiwe sana. Thank you very much. Asante, thank you very much. Ucio ni mwarimu Florence, niwe muhotani witu na vocha cia kwitiurite ndru-ini cio ingi ciothe iroka. Oh yes, na riu hatiri undu ungi kanitha ni ndarikia ni kuganira nawe uhoro urarie thayu ugie na kiumia kiega giukite na Ngai akurathime. Njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom shalom shalom. Oh yes, na to ũguo tu nĩ atĩ rĩu nĩ wega tunyite ũgeni mũcirika mwerũ wa Sadik wa Inoro. Nĩguo gwĩtĩkĩra gũkuga kwerwo atĩa? Muingi na ni ndie na uru ithu ni twaroka niguo ni getha tuinire Ngai nginya kene nginya mugwanja ona gutiri undu ungi niguo riu ri ona ni ndio undu ungi njui ati no nyoksi we guku ni ndatiga in case of anything in case of any hura baro yes murigithie kigoco na inyu andu othe ni mwiteirwo muoyo mwaraũke muinire Ngai ya kene. Mwathani amwĩke maũndũ mega. Amen. O nginya tũkonana rĩngĩ andũ a Inoro Mwathani aromũmenyerera. Ng'ang'a of Njoroge is in the house. Yes, elder. Nĩ ũnyitĩre ũgeni Nyoks. Mũnyite thaa ici aigue we nĩwe ciamani wa kanitha ũyũ. Ithe wa Ejina Ngari, karibu sana. Asante. Ndakena nĩ gũkuona rũcinĩ. Thank you. Na rĩu kanitha ũyũ tũkoragwo tũkĩũtereba mũthenya wa Sunday nĩguo kuma thaa 11.
tukathii ugo nginya thaa 4 uma hau bishop agathia kandiga ta reverend niguo ngatindika nginya thaa 7 na shirika riu karibu sana ndake na muone kugeru na muchungaji ungi thank you wa kundungatagira riu kindu kumenya no mitaratara na mikarire ya guku ni ati tuli agia thutha wa mieri 2 after every 2 months na niria wagia munyaka aya ngai mbere so karibu sana mohoro asante sana with your team asante thank you so much omwira tukamuhe rutha githiko gitamba kia ngirodi niguo tagoka ngumuhuteirie hau no wathi mweru wa Inoro ni thainya ni akwama okay yes Inoro Oroshine. Thaa 4 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũingĩ wa Kĩrĩnyaga nĩ ũtetete ikinya rĩa atongoria arĩa manyitaga mbaru Rigathĩ wa Gachagua kweherio kamĩtĩ-inĩ iria maratongoragia cia mbunge ya bũrũri ũndũ ũmwe na mbunge ya Senate. Moigĩte nĩ kĩeha kuona iturwa iria atongoria acio maratunyũkithirio ikineo kana ineto wa mbunge na masenators kuma mwaho wa mũng'ethanĩro hamwe na mbunge arĩa maratunyũkithirio iturwa ciao nĩ Ndĩndĩ Nyoro wa Kĩharũ, Wanjiku wa Mũhĩa wa Kĩbĩbĩri, ma senators Kamau Mũrango wa Kĩrĩnyaga, John Methwa Nyandarua hamwe na Gĩtoria mwandĩki witũ kũrĩa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi aratarĩria. Maseneta na mbunge arĩa mareganaga na gũikio nja kwa Rigathĩ Gachagua rĩu nĩ marutũrũrĩtwo kuma kũrĩ kamĩtĩ ciao thĩinĩ wa mbunge bamwe na Senate. Kaunti ya Kĩrĩnyaga, seneta wa kaunti ya Kĩrĩnyaga James Kamau Mũrango o bamwe na mũmbunge mũtumia kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ maikĩtio nja kuma kũrĩ kamĩtĩ ciao. Ndĩ ũmwe banata seneta wa Kĩrĩnyaga ndĩrakoragwo ndĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ũrĩmi thĩinĩ wa Senate na mũndũ wothe waikirie kura akĩregana na mendekithia ma ũrĩa arĩ deputy president Gachagua arutwo mothe nĩ maratĩria itĩ ciao. Kaunti ya Kĩrĩnyaga mbunge arĩa matenakorwo makĩbutio na arĩa arũmĩrĩri nguthi ma mũtongoria wa bũrũri nĩwe William Ruto nĩ bamwe na mũmbunge wa Ndia George Kariuki, mũmbunge wa Gĩcũgũ wa Kĩrĩgĩci Mũgĩthĩnji o bamwe na mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ. Gĩtĩ gĩa Gacerito nĩ arakoragwo gĩtĩ kĩrĩa kĩgayaga CDF National Government Constituency Fund nĩ ũragayaga na nĩ akoretwo akĩbunjia mũno akiuga mbeca iria beo mambunge na mambunge ma Kĩrĩnyaga rĩu arĩa maraira arĩa marathire arĩa makorwo mwena wa Raila tondũ nĩ maranyitanire rĩu no ta ODM acio rĩu acio ma mwena ũcio namo bandũ bakuthi gwĩtia itĩ ciao manyitanire makithi makiuga korwo gũkĩbeo marenda torĩa erondetirie gĩkĩongo kĩmbakũri-inĩ wakorwo gũkĩndũ mangĩbeo nĩ kũruta Gaceri tondũ Gaceri rĩ nĩ ararombe mpia thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo akathi constituency ciao. Gaceri arumire nĩ ũndũ wa kwethambia gacukuru wa Raimo nĩ irathi ici 5 arakorirwa akithio thĩinĩ wa Kandawa. Hihi nĩguo mũingĩ matũra-inĩ wĩna mawoni marĩkũ thutha wa thiriti ya Rigathĩ Gachagua gũkorwo marutũrũrĩtwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ici? Andũ arĩa masapotaga Gachagua akina Mũrango Gaceri nĩ tũronire nĩ mararutirwo kamĩtĩ-inĩ cia mbunge arĩa masapotaga former deputy president no kĩrĩa kĩratũmakia ta Karima Kĩrĩnyaga nĩ ũndũ ũmwe makĩrutwo kamĩtĩ-inĩ cia mbunge na tũrendwe thirikari nĩ andũ monde ma Kenya na ĩtĩkũthurũkania region nĩkĩ tũronire wakorwa nĩ Ndĩndĩ Nyoro arutwa kũrekĩrwa o mũndũ wa kuma mwena Western kana Mombasa gũgekĩrwo raia wa ODM kana agekĩrwo ma mwena wa Rift Valley. Koguo nĩ kuonania wa mbere thirikari ĩno itũ kĩrĩa gĩtũmĩte tuĩke illegitimate nĩ gũkorwo ĩtirarũmĩrĩra katiba. Munyire monde na maseneta arĩa mararũgamĩrĩra na Rigathĩ wa Gachagua no nĩ ũramenya ta rĩu Kamau wa Mũrango chairman wa Agriculture Committee arang'ang'anire na Kabũa tũrongererwa mbei makandamia tũrongererwa mbei rĩu nĩ kuga ithuĩ nĩ tũkwo tũkĩbibinywa na nĩ tũkũbibinyangwa tondũ ũguo manyitana na mbamba. Nĩ iteithagia mũno tondũ rĩrĩa mũndũ thĩinĩ wa kamĩtĩ nĩ ahotaga gũkorwo akĩmake sure atĩ miradi ĩrĩa ĩgiĩ kwĩ area ya kwao nĩ arahũranĩra agatigĩrĩra nĩ ingĩrio thĩinĩ wa department iria ciagĩrĩire mathĩna marĩa me kwao. Riboti Inoro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma ciama-inĩ iria cirĩ thirikari-inĩ nĩ gĩteteire ũiguano mwerũ wa kĩũteti gatagatĩ-inĩ ka President William Ruto na Raila Odinga na atongoria a gĩkundi kĩu morĩtie atongoria acio erĩ gũtangĩkĩra wagi wa mĩeke ya mawĩra kũrĩ mamirioni ma mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ. Marutĩte mũkana wa gwĩtia mĩrũrũngano kũngĩkinya Ruto na Odinga matikũhũthĩra ũiguano ũcio wao kana mekũhũthĩra ũiguano ũcio wao kwĩguna o hamwe na athiriti ao a kĩũteti
ũteti nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna ũcamanĩtie na mbeũ njĩthĩ acio na akaharĩrĩria riboti ĩno. Ngwatanĩro njerũ ya ũiguano gatagatĩ-inĩ ka President William Ruto na ũrĩa warĩ mũng'etheri wake Raila Odinga ĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte. Mbeũ njĩthĩ arĩa megiritanagia na ciama itiganĩte ta kĩama kĩa UDA na ODM gatagatĩ-inĩ ga ciama ingĩ meyumĩrĩtie na gũtetera thiritũ ĩno. Casmuel Makoure nĩ mũrũmĩrĩri wa kĩama kĩa ODM. I really want to commend my party leader, Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, for the memorandum of understanding that he signed with the President, Dr. William Samoei Ruto. As young people, we have very simple demands. We want proper healthcare. We want an end to police brutality. The young people have shed so much blood in this country, and we want that to stop. We want all the rogue police officers to be brought to book in this government, in this political dispensation. Now we are inside this structure. We are inside the room. We want to bring those structural changes from within. Rungu rwa ngwatanĩro yao ĩrĩa marĩkĩtie kũmba ya Youth for Broad-Based Government matarĩrie ũyũ nĩ mwerekera wa bata harĩ kũrehe ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Victor Njeru nĩwe mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩno. Ĩno nĩyo movement ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra thĩinĩ wa Kenya ĩno, na nĩtũgũkorwo tũgĩka town hall meetings kila county thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Mĩcemanio tũgũgĩka tũgũkorwo tũkĩrogota maoni ma youth thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Na twarĩkia kũrogota maoni macio nĩtũgwĩta mũcemanio mũnene mũno wa kũheana charter na kuga atĩ mũgambo wa youth ũhana ũũ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Gĩcũkĩ Werũ. President witũ William Samoei Ruto nĩarekire wega mũno nĩ ũndũ wa kũnyitana na baba Raila Amolo Odinga, na koguo hingo ya baba moka hamwe na William Samoei Ruto nĩ kũmaanisha Kenya ng'ima hamwe nĩgetha manyitane na mũndũ wĩtagwo Professor Kithure Kindiki marehe bũrũri wothe hamwe. Na njĩra andũ aitũ mbeũ njĩthĩ aguma Mount Kenya atĩ mũtigetĩkĩre kũhenio nĩ mũndũ atĩ mwĩragwo atĩ mume thirikari-inĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo nĩ marutĩire atongoria a mũkana wa kũhingia mothe marĩa mereire mũingĩ, makĩria marĩa makũguna mbeũ njĩthĩ hamwe na kũgacĩrithia mĩikarĩre ya Akenya, kwaga ũguo makorwo magĩcokereria mĩrũrũngano-inĩ. Now fellow comrades, Parliament, the streets and political parties, these are our battlegrounds. We refuse to be shut out. We refuse to be used as campaign fuel, only to be discarded when the elections are over. Whichever color you wear, whether it is chungwa, whether it's yellow for the wheelbarrow, whether it's white, it does not matter. Ihinda-inĩ o rĩu no mathingatĩte mbeũ njĩthĩ aruna ao gwĩthema kwahũranio nĩ ateti eyendi arĩa makoragwo na muoroto wa kwĩguna o ene. Turute wĩra piũ nĩguo tũkorwo na indo thĩinĩ wa mĩhuko itũ na tũcokeranĩrie bũrũri ũyũ ũkorwo kĩndũ kĩmwe na tũrĩ na mũgambo ũmwe. Tũthiĩ na mbere na kũhutia maũndũ ma thayũ na wendani na ũrũmwe. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Thaa inya ĩraitukia ndagĩka 8 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 5. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rĩu ndũgetĩkĩre gũikara wĩ mũnyotu rĩngĩ. Yũka nduka-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie wĩgũrĩre soda ina mũcamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogora ũrabacĩrĩra mũhuko waku. Rĩrĩa mũhurũkĩte na arata, mũgĩkũngũĩra kana ũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, tigĩrĩra nĩ wekuĩra cuba yaku ya soda ya Pepsi wĩikare ũcanjamũkĩte. Kwĩna Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple. Nĩguo taũkĩrwo ici ciĩgiĩ soda ya Pepsi, nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya thĩrĩrĩka na showa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Reke tũikare tũcanjamũkĩte tũgĩkunda soda cia Pepsi. Hihi ũraruga managu, terere ona kana kahũrũra, ongerera hoho, karati na nyanya nĩguo igĩe na rangi mũthaka, kitunguu saumu, dania na itũngũrũ nĩguo igĩe na mũcamo mwega. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wambagĩrĩria na kũrĩa irio njega. Rũmĩrĩra Food Fit thĩinĩ wa Facebook, kwa meza twaweza. Hihi ũraruga managu, terere ona kana kahũrũra, ongerera hoho, karati na nyanya nĩguo igĩe na rangi mũthaka, kitunguu saumu, dania na itũngũrũ nĩguo igĩe na mũcamo mwega. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wambagĩrĩria na kũrĩa irio njega. Rũmĩrĩra Food Fit thĩinĩ wa Facebook, kwa meza twaweza.
Wajogona oyo Wajogona yo ninyendaga guikara ngikuhinguraga maitho niguo ni wiguite ciandu megwitwo Imperial College of Medical and Health Sciences acio nao riu ni ariku na marathomithia ki ino ni college ya mundu kiumbe no ikahitukio ni TVET ithomithagia maundu megie ugima wa mwiri aya na nigetha maundu maya magutherere na njira njega ri tutikirokanire o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inooro FM gutherere ici makiria nitugoka na gacuguna kaigwe tonda igwite gakiuga karenda maundu mogima wake wa mwiri ati wauga ni thukuru uriku Imperial College of Medical and Health Sciences ni twirigane wakigia niki ni tondu ati gwaku kwina nduma kota igwite ohoro mwega wa Home Plus ono ndomwe na Home Plus Pro kuma gwa Sun King ni tondu wa utheri nyomba uhote guchaji thimu yaku uhuthie biro cia thitima o rucini tukihagaria reke tugagukundia ici cia Sun King uikare wibangite Ongerera muigana wa nyeni iria uriaga o muthenya. Uri uraria nyeni nyingi noguo kugia na ugima mwega wa mwiri. Food Fit marateithĩrĩria aciari kuhe family ciao irio cirateithia kwagĩrithia ugima mwega wa mwiri. Rumirira Food Fit thĩinĩ wa Facebook. Kwa meza twaweza. Right, good morning. Muthenya ni wa kiumia tariki ni kenda na gwe tariki kenda ni mweri wa gatatu mwaka wa 2025 ni ithuĩ tũtoĩ no kũringana na rĩrĩa thĩ yombagwo Ngai mwene hinya wothe nĩoĩ atĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ mathaa ta maya niĩ Nyox Wakata nĩ ngaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ na ndaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩ ngoka nĩgetha niĩ nawe tuoyane na tũtwarane na tũgathe Ngai tukiri hamwe na kiri wega atia hindi ria andu megucemania magatuika ni mekuoya kanya na nigetha magoce Ngai me hamwe na Miriam mwari wa nyina na Haruni uria wari munabii mundu wanja akioya kihembe gia akoinio na guoko na wandu wanja aria angi othe makiumagara makimurumirira na ihembe ciao makiinaga na Miriam akamukageria akainaga atiri inirai Jehova ni ondo go otogerio niwe otogeretio barathi ni ameiketie iria-ini hamwe na amo mehaici na tondu ithe witũ ni watha ni tondu we niwe muiguatha ni wega tuene riu tumuinire ni tondu Ngai witũ ni ekuigua na maria mothe haria uri haria kwamete ni tondu twaina Ngai witũ ni aiguaga twagoca Ngai witũ ni ekaga twamuinira Ngai witũ ni eguka na ni egututwarithia na mbere ni tondu ni tukuohorithio ni tondu ni tuguthie na mbere hallelujah officially tukiambĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa praise and worship hallelujah haria hothe uri we utanahota guthie kanitha we uthire kanitha ya mbere ona yo rethie kanitha iri thiagwo hwaini aria turaire kanitha ya bypass tinahota kwarauka guthie kanitha hallelujah rekei tugoce Ngai nie jetagwo Nyox Wakata officially na team ya praise and worship Jen Muthoni agitwambĩrĩria makeria mwathani
ikwanerera andũ wĩ makĩria ma ũrĩa ingĩtarĩria nĩguo Ngai wĩ makĩria ma ũrĩa ingĩtarĩria Oyaga wehia kamũthambio wega Waganu wake ũkariganĩrwo Kamũhe rũtha ekanagio nawe Mĩtugo yaku ndĩngĩtarĩka Tondũ niĩ ndihota gũtarĩria Ũrĩa we ũhana na mũigana waku Ikwanerera andũ na mamenye Wĩ makĩria ma ũrĩa ingĩtarĩria mamenye we makiria ma ũrĩa ngĩtarĩria ndihota gũtarĩria ũrĩa we ũhana na mũigana waku nĩngwanerera andũ othe mamenye na tondũ ndingĩhota gũtarĩria mũigana waku ona ndingĩhota kuga ũrĩa ũtariĩ ona ingĩgeria no kũhahatĩria nĩkĩo ngwenda kwanĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna team ya praise and worship tuge wĩ Ngai witũ tuge wĩ Ngai wĩkaga tuge wĩ Ngai wohoraga tuge wĩ Ngai woyanaga tuge wĩ Ngai ũngĩtuĩka wa kũriũkia ũrĩa we ũhana na mũigana waku harĩa hothe ũrĩa angĩkorwo nĩ ũhotetwo arise and shine nĩ tondũ thĩinĩ wa ũgoci wake nĩ kũhonagwo thĩinĩ wa ũgoci wake nĩ gũtuĩkaga nginyagia mĩrurumo yothe ona mĩgambo yanagwetwo thĩinĩ wa ũgoci wake nĩ tũkuohora nginya biacara citũ thĩinĩ wa ũgoci wake nĩ tũkuohora ciana citũ thĩinĩ wa ũgoci wake nĩ tũkuohora mĩrimũ yothe ona ĩrĩa yandĩra nĩ tũkuohorwo nginya mĩrimũ ĩrĩa tũrwarĩte biacara citũ kũrĩa ciathinĩkanire na ciana citũ iria itũiremetara ona ikuohorwo nĩ tondũ arĩaga rũgoci rwitũ ndarĩ kĩndũ kĩngĩendaga tiga ũgoci witũ na nĩkĩo rĩu officially introducing again a team ya praise and worship nĩgetha tũkorwo tũgĩtwana na wako ndani ona tũtirenda mambe megwete tũrenda twambe tuge mwathani nĩ mwega tũmwĩra nĩ mwega na rwĩmbo rũmwe tũcoke tũma introduce tũgĩkwĩra nĩ mũciĩ wa tũginotana nacio mbeca ithuĩ no nginya tũgũkũnengereria tũngĩgĩikara atĩa tũtakũhete kĩndũ mũthenya wa kiumia rĩrĩa tuoka kũgoca nduoe thimũ yaku ĩingĩre kwa M-Pesa pay bill number ĩkĩra 525241 525241 account nĩ mĩkĩra kiugo inoro tũma ciringi 100 angĩkorwo Josephat we naniĩ tafadhali wacha tusikie hiyo kinanda nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria officially. Oh yes, hallelujah. Gogana mawiko make ucio mũrori wakwa njugewe nĩatiganĩte nĩahete thayũ kũna anyendire rĩrĩa iteyũĩ ndĩonaga itarĩ bata akeninĩra kĩeha ngoro agĩtũma njagarare ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa
ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa. Hallelujah. Karibu sana mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Githeti tucinduirie kuona tendere omuoyo ti kwagĩrĩra gũkĩra ngĩ nĩ ũtugi na tha ciaku ndingĩhota gũtarĩria mothe marĩa wĩkĩte ndahoya ũndũrie gwaku ngũinagĩre tene tene ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa ndĩna Jesu gũthera nĩwe wĩgĩtĩ-inĩ kĩa ũnene we ndũngĩringithanĩka na arĩa marĩ igweta thĩ narĩ korwo thĩ amenya ũnene wa rĩtwa rĩaku waramĩte gũkĩra thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa niĩ ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa. Hallelujah. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana nĩ kaba tũngĩgoca harĩa hothe arĩ good morning arahũka wĩinĩre Jesu nginya akene ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa niĩ ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa ndĩna Jesu gũthera nĩwe wĩgĩtĩ-inĩ kĩa ũnene we ndũngĩringithanĩka na arĩa marĩ igweta thĩ narĩ korwo thĩ amenya ũnene wa rĩtwa rĩaku waramĩte gũkĩra thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ
ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa. Hallelujah. Thank you very much. Ashue mwena wake arotararauga ameingia ndani ya mutambo. Welcome on board Team Praise and Worship. Dereva athagia kuma Kiajoya. God bless you so very much. Jenny Muirore kuma Boyman. Hallelujah. Nirona modo gwetwo Muthoga John kuma Kia Matheri. Asante sana. Njoroge Mtetezi. Hallelujah. Alex Wajami Pishori. Simon Kibe, thank you so very much. Toti kona oge toigwa ta Jesu ona tuge matha guothe tuona oge ta uyo asha toti kona oge toigwa ta Jesu Tiraganike umwareria kaigema niturika nirenake todo niguo enda kai rocio naguo niguo wa magegania ate tugihoya Ngai Dagirega koigwa Kayo nago Negwa wa magegania Hate tugi hoya Gai Dagirega koigwa. Oh yes. Yodore kosyo bonito mono agiaga koigwa. Hallelujah. O muthenya tuona ndeto cia mutino kana ki tugimakio ni uriro ithe toto mwirere arataito aria angi rimwe matumenaga no Jesu ndagetekera utotegi nyatane arataito aria angi rimwe matumenaga no Jesu ndagetekera utotegi nyatane. Yes. Oh, hallelujah. Jesu ndagetekera gutute tiveru twe murata utahana tariagi Jesu nirio reto riake nowe moto hoi kai horo oshunagwo Nego wa magegania ate tugi hoya Gai dagirega kuigwa kai horo oshunagwo nego wa magegania ate tugi hoya Gai dagirega kuigwa.
Thank you very much, Grace Katiko, asante sana. Suwa Kuria Kombo, hello. Mudogo wetu Esther Karanja, asante. Alishiwa Ihenya, Joan Shikegwa nimekuwa na Lucy Watu na God bless ya Roja Wanyama. Nidakuwa na Mama Brian na Engineer Robert Warimwe, asante sana. Tidero tu enamorata Otahana tariage Jesu nere twariake Ove moto hoeri Kayo horo ushunagwo Nigo amagengania Ate tuki hoya kai Dagirenga kuigwa Kayo horo ushunagwo Nigwa wamagengania Hate tuki hoya kai Dagirenga kuigwa Eutote daganeke Omwareria kaikema Netoreka nerenake Todo negwo edaga Ona tuge madagwode Tuona oge taoyo Asha tuti kona oge tuiwa ta Jesu Ona tuge madagwode Tuona oge taoyo Asha tuti kona oge toigwa ta Jesu. Jogonore ware chegedemo, haleluya. Na kuona Johnny Joroge wake Feferi. Bwana asifiwe sana. Anarudia Bwana asifiwe sana, ameingia ndani kabisa. Anthony Murioki wa Gathegi ya Karatina, salimika sana. Iheni omodenya tuona deto Shiametino kanake Hotonge makio neoriro Ide toto mwirewe Arataito ariage Emwe matu menaga Nogahida getekera Gototegi nyatene Eni arataito ariage Horemwe mato menaga Nogahida getekera Gototegi nyatene Aria mara ho kama umete kanitha wa Bypass, we love you so very much. Karibu togosha mwathani. Ukatweneane kwe Jesu, ukatomwa bararie, ukatomwere ni mwega. Ni tondu tauga ugoci-ini wake mirimo niyo horago. Hallelujah. Meridi Dokas, asante sana. Kagodho wa Handege. Joroge Kaimenyi, asante sana. Pius Joro wa Geturo, Recho Jenga, asante. Tabe Jerry, John G wa Pagaria na Carol K Mpesa, asante sana. Ngutoria, nejoene ngutoria. Otauria, Jesu wa